Hawana walimu. Arutani a JSS kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ meyumĩrĩtie magĩtetia thirikari kumana na gwĩkururia kwa mĩhang'o ya kũmandĩka wĩra wa gũtũũra hamwe na kũmarĩha mbeca ciao ciumia nini thutha wao kũrũgamia mĩrũrũngano. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Josphat Kariuki, arutani aya maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩmathiũrũrũkia handũ-inĩ ha kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire. Nĩ tuigĩtwo atĩ kwĩna mbeca igũkorwo igũtinio thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa yathomirwo wa ya mwaka 2024 2025. Kĩrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici cia confirmation ya intern teachers itikabutio ona ciringi ĩmwe, ona ciringi ĩmwe itikabutio. Mwena-inĩ ũngĩ, Moses Gacoki na ũrĩa nĩ ũmwe wa interns aya akiuga matigwĩtĩkĩra namba ya arutani arĩa magĩrĩire kwandĩkwo wĩra ĩnyihio kuma kũrĩ arutani 46,000 nginya 20,000 ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Na mbeca icu nĩcio tũragitĩra, tũkuga atĩrĩrĩ, mbeca icu itikabutwe nĩ mũndũ, mbeca icu ciĩkare o vau. In fact, korwo no kũhoteke ciongerereke kũ confirm arimũ maingĩ ona gũkĩra ngiri icu 46, nĩguo tũngĩkena. No atĩ arimũ kuma kiumia gĩũku, ndeto icu cia mĩhuhu irathi gũkũ atĩ na ndeto na ng'ano cia marimũ atĩ arimũ nĩ atĩ mara budget yao nĩ ĩgũtinua, mara atĩ no meterere nginya January, aca. Rĩu maugĩte kĩrĩa metereire nĩ kwamũkĩra marũa ma wĩra wa gũtũũra gũgĩkinyanĩria tarĩki 1 mweri-inĩ twerekeire. Rĩu tũrenda thirikari ĩtũ confirm as they had promised. 46,000 is the number, junior interns and senior interns. Na nĩ tũrenda kũmera atĩrĩrĩ, twĩna mwĩhoko na twĩna kĩrĩgĩrĩro. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi. Mapambano, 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 mapambano.